Kaiwe ukirĩũ mũcokanĩrie na Ngai nyũngũ ndĩngĩũria mũmĩũmbi wakĩnyũmbirie ũũ nĩkĩ nũcio ngĩrega gwĩka ũrĩa Ngai amwathĩte nĩ wega wĩkunye gũtũ wĩrute na Firaũni we wĩtagwo ndũrĩ wake nĩwe ũgatuĩka wake mũtumia ũrĩa ũtarĩ mwende atuĩke mwendwa wake Mundurume ũrĩa mũmene atuĩke mũriũ wake mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ mũhiku atuĩke mũthuriwe. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na ngwĩraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ mbere ya maũndũ mothe twambaga kũgathĩrĩria Ngai tũmũgathagĩria tukauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ nĩwe ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha thaa ici. Ngwĩraga atũmaga wone kahinda ga kũberia mata na ngwĩraga rita rĩu rĩmwe no rĩgũite ũkue ũthire ũriganĩre no akũmenyerire kuma rĩrĩa wagĩire gũkũ thĩ na nginyagia thaa ici nĩwe ũtũmaga wone kahinda ga kũmeria mata. Thiĩ channel-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ũtũshare ũtũsubscribe no twandĩkĩre thamaji na nĩ gũgũthaitha tu thĩinĩ wa Mwathani we ũrĩ ũmwe wa nĩkĩo kĩigaga family tũhihinyĩre rĩtwa rĩu itune tiga kũreka rĩikare rĩ itune rĩeherie hau warĩeheria nĩ kũmaanisha no wa subscribe ũcoke ũthiĩ channel-inĩ ya Kambori Songs wĩrorere nyĩmbo ta icio ndĩrakũinĩra haha wandĩke mĩaka yakwa nĩ ũgũkora rwĩmbo rũu na Ngai witũ nĩ egũkũrathima o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ndoka na Apostle mũtumia mũrata wakwa nĩtũkoretwo nake gũkũ maita merĩ na nĩngĩte na arata akwa erĩ atatũ akũnjĩra njokie Apostle Esther na rĩrĩa ndĩramũhũrĩire thimũ ndamwĩra kwĩna andũ erĩ atatũ mahũrĩire thimũ atĩ nĩ marenda acoke aranjĩrire ndamwĩta no gũka egũka na mana no gũka okire. Ngai akũrathime mũno Apostle. Amen. Na Ngai agũtũrĩrie ngoro ĩyo. Amen. Rĩu andũ aya tondũ nĩ maragwĩtia rĩ niĩ ndĩrauga ngũhũrĩre thimũ nĩguo na nĩ njũĩ nĩ ũrĩ maũndũ maku wĩkaga ũranjĩra njeterere nĩ ũkũnjĩra nĩguo na mũthenya wa ũmũthĩ wakĩonekana. Karibu sana. Amen. Ngai akũrathime. Asante. Na Ngai ũrĩa ekaga atumia arĩa endete nĩguo ũkore ũrĩ ũmwe wao nĩguo ngwenda ũgeithie andũ aya ũmaririkanie marĩtwa maku tũthiĩ direct to the point. Yes. Yes. Mũrĩega thikĩrĩria nĩkĩo kĩigaga diaspora. Yes. Ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na ndamũhoera Ngai amũhumbe riri wake na tha ciake. Amen. Na amũrathime. Niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Apostle Esther Kamau. Yes. Nĩ nyenda Jesu mũno. Amen. Ndungataga na ministry kana kanitha ya Redeemed Gospel. Yes. No ngoragwo na ministry evangelism and missions. Yes. Na nĩ njaragĩria atumia ngarĩria youthi ngarĩria family. Yes. Na family nĩ mũthuri mũtumia na ciana na nĩ nyonete Ngai akĩruta wĩra akĩhũthĩra tu nĩ tondũ wa kwenda gwake. Amen. Na kũndũ ũguo ndingĩhota gũcomplain nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩmuonaga maũndũ-inĩ mothe na kũrĩa guothe thiaga Kambũri nĩ nyonaga Ngai akĩruta wĩra tondũ Ngai oragia atĩrĩrĩ ngũtũma ũ wona watuĩka available nake rĩu agakuoya wĩ mũberethi wake akaruta wĩra agereire kũrĩ we. Nĩ ndĩmuonete na ti kuga atĩ ndĩ mwega gũkĩra arĩa angĩ no tha cia Ngai nĩ tha cia Ngai irokaga o rũcinĩ. Rĩu ona kaũndũ ingĩenda gũkwĩra itanariganĩrwo rĩ you are very smart. Thank you. Wĩna riri wa Ngai. Thank you. Mũno. Thank you. Na ngatĩĩa ũndũ ũcio ngacoka ngakwĩnyihĩria ngauga nĩ thengiũ. Amen. Tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩ ngũĩ nĩ njũĩ mũndũ busy kidogo no ngĩona mũndũ ũrarũgamia maũndũ make nĩgetha oke arĩrie andũ rĩ nĩ mũndũ wĩna ũteithio nginya society-inĩ nĩguo ũguo Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na niĩ korwo no njũrio mũthenya wa ũmũthĩ Apostle niĩ ũmũthĩ ingĩenda twambe tũmenye Apostle nũ life history yake. Apostle aciarĩirwo kũ mũirĩtu wake
auhirwo atia ni muthuri wake nigetha tuike nyina wa ciana nyingi nginya agiakinyia miaka ino 60 na riu ni no ngurie apostle kwao ni kukihumo ithuiri ithuĩ tuhana nomads tondu niĩ ndaciarirwo Ndenderu haha Ndenderu na baba witũ arutaga wĩra Limuru wa bici kwa mũthũngũ rĩu mami witũ ndaikarire mũno na baba okaga akamuhe mwana agathiĩ rĩu tũrĩa tũnini biũ tũtionire baba wega baba nĩacokire agĩthiĩ Karau na nĩguo mami witũ amũrũmĩrĩire na nĩ tondũ wa kwanganga ũguo nĩ ndaikaraga itekũmenya nĩ atĩa tondũ rĩrĩa twathire Karau mami baba witũ aigĩte mũtumia ũngĩ kũu mami oka akĩmũkora harĩa atumagĩra nguo tondũ baba arĩ bundi baba agĩtũmana akiuga mũtumia ũcio rwathiĩ mwene nyũmba nĩ oka koguo nĩ atĩĩte mami nĩ mũthuri mũgĩ ũcio nĩ mũthuri mũgĩ na nĩ mũthuri wonekaga ndarenda gũikara wiki tũmaũndũ tũu ũguo no ti twega tondũ mami nĩ arĩmagia mũno gũkũ atũraga arĩmagia kwa Nyoro nĩgetha tuone gĩa kũrĩa koguo nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno niĩ gwitũ ndĩ wa gatano rĩu arĩa akwa me thutha wakwa nĩ ndamakuaga na ng'ong'o ndĩ o kanini tũgagĩthiĩ nĩ twathiaga nginya nĩ twaheagwo iria hĩndĩ ĩyo Kenyatta nĩ aheanaga iria na tũgagĩthiĩ ngamatwara tũkanyua iria ingĩ kũrĩa gwakoragwo arĩ thĩna no at the end of the day no twarĩaga twĩna ciana cia mami rĩu ndirenda gũtwara mũno tondũ wa kũgeria gũkua kwĩya rũgano rĩu rĩrĩa twathire Karau niĩ ndiaikarire na mami cũcũ nĩ okire cũcũ mami wa baba akiuga nĩ ekũnyenda ngaikare nake tondũ niĩ nduĩtwo mũirĩtu wake wa cũcũ nduĩtwo we na nĩ tene andũ acio akũrũ mathiaga na mũndũ kũrĩa atuĩtwo na nĩ ndendete cũcũ witũ mũno rĩu nĩ twagĩthire na cũcũ kũndũ gwĩtagwo Kaptagat Eldoret na kũu thĩiniĩ rĩu niĩ ndarĩrirwo nĩ cũcũ na kũndũ kwarĩ forest nyingĩ mũno na kwarĩ kabira ici nyingĩ mũno no ithuĩ twaikaraga gĩcagi etagwo Thabũrũ gĩcagi kĩu rĩ nĩkĩo nĩ kĩarĩ Agĩkũyũ aingĩ mũno andũ mandĩkĩtwo nĩo mathiaga rĩu twathire na cũcũ agĩthiĩ aikaraga kwa mũriũ ũngĩ brother ya baba rĩu niĩ rĩrĩa ndagĩthire kũu ũrĩa ndĩrakũra rĩ ndirĩ cukuru rĩ mũtumia wa brother ya baba rĩ agĩkĩndua mĩindi nĩ ndarĩire thĩna mũingĩ mũno tondũ mũtumia wa baba mũnini angĩangorire nguo ĩna gĩko ũguo ndateng'eragio gĩcagi kĩgima ngahũrwo ngacoka ngacokithio na mbara na cũcũ witũ ndahotaga kũria rĩu ngagĩikara ndĩna ruo rũnene mũno na cũcũ na no njoke na thutha hanini njuge tũtanambia gũikara nao tũgĩikara na cũcũ rĩ baba nĩ akuire mũthenya nĩ ahurũka baba akua rĩrĩ ngakĩona cũcũ akĩhuria mũhu ngĩmũria cũcũ nĩkĩ karimũ gaka ũtaramenya thoguo nĩ akuire thoguo ũyũ rĩ niĩ ndiĩ gũkua nĩkĩ na rĩrĩa ona twagĩthire kũrĩa kwĩ mami ndũngĩona baba akuire na thikwo rĩu nĩ mũcoke ningĩ na cũcũ mũcoke na cũcũ rĩu mũtumia ũcio wa baba mũnini nĩ aherithirie mũno kũherithia ndihithaga ũhoro ũcio tondũ nĩ ndaherithirio na nĩ twathiaga kũndũ kũnene mũno mũgũnda niĩ ngakue mwana twathiĩ mũgũnda ngakue mwana nao marĩme
forest na ku forest kundu kunene muno kundu murakira takuma ha kamburi guthio ku muti ugwite niguo murakira naguo na rui runene muno mami mari akaruna na nä ndirikanaga nginya nä ndagåire rå ä rä mwe cåcå akä nyita goko twä rå ä gatagatä nä kå maka nä maä ngä coka na ndä irema nginya magå rå ndakå rå ragwo guo nginya ikoima nyama nä methukä kå u ciana gå thaka reke njuge na njä ra nguä nä ndathä nä kire må no na ndirathoma cũcũ witũ hĩndĩ ĩyo nĩguo nĩ njũĩ andũ aingĩ a marika makwa nĩ moĩ ũrĩa andũ matherũkagia cukari makaũtua macani nĩ ũgacura ũgacura tũĩ tũgekĩrwo na gũtirĩ iria mũgacoka ningĩ mũgekĩra cukari mũgakĩnyua na twĩna cũcũ rĩu nĩ twacokire ningĩ tũgĩtigana na mami ũcio tũgĩthiĩ na cũcũ no mami ũcio reke njuge nĩ ũndũ wa kũhũra mũno andũ amwe nĩ makorire mami Kitale tondu gwitũ kwarĩ mami ikaraga Kitale nĩ maimire Karaũ baba akua tũgĩtwarwo Kitale nĩkĩo ndĩuga twĩ nomads rĩu mami nĩ athiaga rĩngĩ Kitale kwendia njũgũ ici cia Gĩkũyũ na nĩ macamanagia na andũ amwe maimĩte kũu Thaburũ makĩmwĩra Njeri wateire mwana atũrĩ ahũragwo gĩcagi tondũ ndahũragwo andũ magoka kwĩrorera ona ũrĩa gĩtheri kĩhĩaga niĩ gĩtheri ngĩatahirie ũguo ndĩmone nĩ warĩa magĩũka ndahurunjaga gĩtheri gĩthaka-inĩ ndikorio ndahire gĩtheri nĩkĩ rĩu reke njuge nĩ twagĩthire ũguo ngĩcokio mũciĩ ngĩcokio gwitũ mũciĩ nĩ cũcũ nĩgetha njoke cukuru na ngĩgĩcoka cukuru twaingĩrire tũrĩ atatũ ithuĩ hamwe tondu baba nĩ akuire mami nĩ wa ndigwa ndarĩ atĩa na nĩ atigwo na ciana mũgwanja rĩu ithuĩ twacokirio cukuru tũrĩ atatũ twĩna my brother ũmwe na my sister na niĩ my sister agĩtwarwo kĩrathi 2 agĩthiĩ 2 akĩrũgio na akĩheo mbeca iria ciheanagwo mũthĩ ciĩtagwo cia bursary cia ciana cia ndigwa ithuĩ na my brother rĩ nĩ kũrĩhĩrwo mbeca itarĩoneka twatũraga tũingatagwo tũgakĩingatwo na hĩndĩ ĩyo tũrarĩha ciringi 20 na nĩ iraga 20 na naite mwaka cia building fund na nĩ iraga reke ngwĩre atĩ nginya kĩbaũ nĩ kĩagaga kana naita ici ikaga na tũkaingatwo no Ngai nĩ ateithirie mũrũ wa maitũ agĩthiĩ ũguo ũrĩa mũkũrũ akĩhĩtũka kĩgerio na nĩ ndĩmũtĩaga mũno no ndĩmũtambũre haha etagwo Robert Ndũng'ũ nĩwe warĩ mũkũrũ athire gũkũ MTC akĩaga kũgũra shati ona kĩ tondũ nĩ maheagwo tũbeca tũu nĩtuo atũmaga tũgatũrĩhĩra bithi arĩ oho eho no ndĩmwarĩria rĩũka ndũkĩmwarĩria rĩũka ni muke mũikare haha thĩ mwarie na nĩ mũhunjia tani tũgĩkoragwo na ndeto cia family tondũ nĩ kũrĩ andũ mataranagĩria na nyina ũmwe rĩu tũkĩte haha tũkaria andũ a nyina ũmwe nĩ maranagĩria rĩ akĩrĩ wega mũno ũcio nginya nĩwe tũtwaragĩra rũracio that's good rĩu ũcio nĩwe watũragĩra na ingĩcoka hanini he cũcũ rĩ cũcũ twaikara nake tondũ ndarĩ mũhonoku nĩ twanyuaga njohi tũgĩthiĩ toro anyua na akangaĩra nganyua tũgakoma kamũratina ĩni tũkanyua tũgathiĩ gũcerera mũriũ ũrĩa mũnini na gũkũ marabarĩ aheo taska mũcuba-rĩ akangaĩra agakwĩra kanini rĩu nĩ Ngai tu wagiririe nduĩke mũnyuaji wa njohi mũtoto ya nyoka nĩ nyoka nĩyo tu no njohi ĩrĩa ndanyuire ndiĩ ndanyua ĩngĩ rĩu reke njuge niĩ ndĩkanaga kũrĩire thĩna-inĩ mũnene mũno mũnene nginya ũkarigagwo mbere na thutha nĩkũ tondũ twĩ cukuru hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaiguaga tũtigĩikaraga na kũu Kitale rĩu na kũu Bungoma nĩ ndaiguaga andũ makiuga atĩ woka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ wathiũrũrũka mũtĩ wa Mugumo nĩ gũtuĩka mwanake nĩ ndathũire mũno gũkorwo ndĩ mũirĩtu nĩ waũthungũrũkire maita kandathungũkire rĩu ndĩ kana kanini ndabangĩte ngũka magũrũ njũre
uthi ugathunguka Ngai akindigiriria ingiaurire thieku nyumite Kitale Ngai tu Ngai niamtumenyagirira tondu niagiririirie uhoro ucio riu ni ndiahotire guthunguka no ni twagithomire ku cukuru yo yetagwo Ndalu Primary School na yari very strict na ungiacereirwo kuringana na kirathi giaku kurwo iboko kuringana na kirathi agoro wi wa 7 boko 7 agoro wi wa 2 uguo ni ndakirikirie cukuru ni tondu wa gukorwo uguo ni ndiahitukire wega riu muru wa maitu tondu agikoragwo guku na ni akoretwo agura kamugunda aikaraga ha karurari akiuga ekunjoya njuke guku thome cukuru ina ha itagwo Kihara High School kuu nikuo ndathire na yari day school ngigithomera kuo ngiikara gwa cucu ningi wa mami ngiikara ngathiaga rutha mucii ngacoka na mathina maingi muno ngithinika muno nakuo kuu mwana uikaraga kwene kuu nikuo ndamenyeire mwari uria wiragwo atiriri ngwasi ya mwana wene niwe horagia mwaki kuma hau ningi ngithie gwa tata sister ya mami kuu ningi ngithinika muno ngiteseka muno riu ngaikaraga maisha makwa ta mundu tari focused rucine ngiuma cukuru ni ndaima cukuru to ni day school na day high school na day form 4 ndaima cukuru nyambe thie rui na kirima kihana uguo ona ha uguo ni ndi mukuru wa mukanda wa mai thie ndahe mai jihurie drum igiri na ngicoka kurikio uguo indo iradunga metha-ini tondu ringi kuma na mwako andu matinda magiaka na mami na tata witu ni athire marigiti riu ni nie thambia indo icio na ihenya na ni ngutigite nderwo nduge cabaci riu ringi ona mathia gwika cabaci uguo magakwa mwena umwe ti muhiu ngirikio uguo ni ndithambe ndeng'ere thie njikare guthoma ngaharukia maguru mai-ini mahiu nigetha thome ni ndagithomire na thina na ngirikia form 4 itanarikia form 4 ri ndi form 2 tene no twakiriwa nene ndi form 2 ri ni ndacamanirie na mwanake wakuririirie muno na mwanake ucio aturaga arigagwo ekunyona ku na agigiuka rimwe gwa tata nani ndi gwa tata riu nyumite gwa cucu ndi gwa tata akimenya riu niona muiritu na mathomaga na kazini yakwa tukigeithania tu no tutiaririe undu ni ndamuhepire fiu ithuĩ tene tutiari bus stop by request ni ukuruta wira wa gucaria mundu ngikamuona kwanza muiritu muthaka ni ndonekaga uguo ona to guthakara mwega eheria guthakara muiritu mwega wina mitugo ndonekaga oro uguo by then ona riu ni kuri matonekaga raithi mekuo umwe kana eri igana ngiri yes mekuo ni ndi ni njui maiganona tondu ndikiri muhunjana ni interactaga nao magiuka kunjira hohera nyone muthuri riu ni njamanagia nao ona imwana ni kuri njega pio mekuo actually Ngai ni koragwo etigeirie Ngai ndaga matigari riu ni twahiuranirie muno na ahotire kunyona ndi form 3 na ng'ang'anite muno tondu nionete uria guthie Iraq riu ni endaga gutiga ni anyita nigetha riria agacoka niwe nie ni akihotire kunyona na tugikiendana na tugikirikanira ni athie na acoka ni agakinjariria na agithie agithie kuu agitura kuu agakindumagira marua tene twandikanagira marua to whom it may concern wetagwo maritwa mothe my dear wetwo darling ndungikoma muthenya ucio ndungikoma my sugar cane marua maguo gutinda ukimarora
igutinda na muhaha na gukoma namo no nie riu ngikiona mundu uranyenda tondu ni ndionete ni ndendagwo ni andu aingi muno ngamarega riu ucio ngoro yakwa ndaiguire ya mwenda na ndionete mundu ngiigua ati ndi comfortable hariwe riu na njira nguhi riria gicokire acoka undu wa mbere ambire agitumana njirwo nioka gikirwo nioka na gikinja ni kwenda kunyona tugikionana nie ngithii uguo ndarikia cukuru ngithii ngika college ngika typing nio twekaga muno secretariat na ona cio ndarutaga ona thina ni ndaherithagio muno tondu hindi yo ndaikaraga kwa muru wa maitu ni ndaheraga muno tondu ni kuri maundu ingiekire no muhaka na ndigukienda kwaria muno no ni tene ciana ni ciakirutithagio wira tondu ndoka kuma college no muhaka thie mugunda nime na njoke njike maundu maria mangi na ndoke thie cukuru riu maundu mau ukaigua ni makurituheire uria ndungihota gukorwo wina goals kana maundu maria urenda gwika tondu he maundu marakuhingica nginya meciria no Ngai ni mwega ni ndacokire ngiuma ndiarikirie college yo ndiarikirie gugiuka undu gugituika ndikurikia ni kwarema ngira Ngai ndeithia tu ngicoka mucii niguo ndathire ngiona wira Naivasha gwa Kanju ngituika ngiandikwo gwa accountants ngigikara kuu na ngikombora nyumba ngikara ni twambire tugikara na muire tu ngimumbaruhia wari murata wakwa wari secretary wa chairman Chotara Kariuki Chotara ndamuona riu mutumia ucio Ngai aromurathima muno tugikara nake akarihaga nyumba na akagura irio tondu ndie ndiraheo kamucara riu ria ndaheirwo akinjira tiga kwamba guthia mbogure tuindo turia urenda riu ria ndaguria tuindo turia ndirenda tuindo turia twabata ni uririki tuthaburia o andu renda giti tugikirikanira kireke thame ngaikare ndi wiki ngigithie ngiikara ndi wiki ngagithiaga wira hindi ya rutha ngainuka mucii gwitu Naikuru na ngacoka no turona na mundu wakwa riu niguo twathire uguo no riu ndiakiri muhonoku ni ndageire nda no wohire nda ni ndoheire nda riria ndohire nda ri mwanake wanjirire ndurite njetereire uguo ukana guku no nginya nguikie na ni andwarite kwao ndina gata kanini kunene ruitugitu kundu gwitagwo Rathiti ni ndakuona no ndionire mathina maria me kwao niwe ndendaga tondu nginya kioro gutiari ni gwakire kioro uguo gutiakire athi uti uguo kiria gia kwenjwo gacoka ringi one no iria igitagwo na mabebe na haria ni gakonia mabebe ma mbembe na haria uguo ni gakonia na no wega riu ngigicoka ndagicokire no mami witu ari very organized mami wa muthuri ari single ndahikite ona rimwe nari na ihie ithano riu airitu aria twahikaga kuu ni ithuĩ twatuĩkaga airitu ake riu nari so organized na of course mundu hotete kwenja kioro to uguo na nyumba akiri nayo riu ni twagiikarire kuu tugicoka riu niguo anjirie riu ndũgũikara riu wĩra-inĩ nĩ ngũgũcarĩria wĩra Nairobi uke urute wĩra Nairobi tuikare nawe muthe riu ngikioya mĩrigo akioya ngari agietha ngari akindwara nake ndi warutaga na Kenatical Services ndamiona tax ari controller riu ni twagiukire Ngai agituteithia tukigia kana ka mbere na ni kahii tugikara uguo na tugithii uguo o kuu twaikaraga Kangemi gukombora nyumba tugicoka tugithii uguo tukigia kana ga keri kairitu Ngai agiturathima
nĩ ũndũ waguo Ngai tũkiuma kũu tũgĩthiĩ nyũmba nene Uthiru tũgĩkombora nyũmba nene nyũmba tũkũhota gũikara na housemate hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ta 2 bedroom kwarĩ marumu merĩ manene rĩu ĩmwe nĩ yanyu ya gũkoma ĩyo ĩngĩ mũkagayania mũirĩtu agũkoma hau na inyuĩ mũgakoma na kũu na cia na nokuo mũrarugĩra rĩu ũguo no nĩ kĩnyũmba kĩnene mũno rĩu nĩ twathiire ũguo tũgĩcoka tũgĩetha nyũmba ya 2 bedroom tondũ no tũraingĩha Ngai agĩtũrathima na twana tũngĩ twĩrĩ twana ga kahĩ na ga kairĩtu na tũrĩ oho nginya ũmũthĩ ũyũ amen na harĩ ũguo rĩ tũkĩhinyĩrĩria na mũthuri wakwa tũgĩikara akĩambia gũ save nĩgetha ngũre haitũ ha gũikara rĩu gatagatĩ-inĩ kau rĩ nĩ ndambĩrĩirie kũigua ta ndĩretwo nĩ Mwathani honoke ngaigua nĩ ndĩrarega ngarigwo kũhonoka nĩ ndathũire kũhonoka mũno kĩinde mwĩrĩ na niĩ ndioĩ kũhonoka nĩkĩ na mwarĩ wa maitũ ũrĩa mũnini kũngira na thĩ gatagatĩ gake he mwanake arĩ mũhonoku rĩu okaga gwakwa twacemania na andũ makarutanĩra ũira ngakĩmũria atĩrĩrĩ kai mwĩtinda mũkĩhunjanĩria njĩra-inĩ tene andũ marutanagĩra ũira nginya yani ũkaigua nĩ wakwo niĩ nĩkĩ gwathire kambuni Ngai ũndũ ũrauma ngoro ona magĩcemanagia makarĩranĩra kũrĩranĩra biũ na wendo ũtarĩ ithabu atĩ ona nĩ ũkũrũgama kanitha-inĩ uge nĩ ngathiĩ kuona biacara hakuhĩ uge mbeca iria ũkona andũ magakena magakũhoera ũmũthĩ ũthiĩ uge wathirĩra hau thiĩ uge wathiri nĩ akĩũni wathirĩra hau rĩu ndimenyaga nĩkĩ gwathire ndiĩ kana nĩ ũrĩa gwakĩrirwo nĩ kĩgũtha Saitani waingĩrĩire ku ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩaku andũ mekage ũrĩa mekwenda tondũ rĩrĩa mwambĩrĩria gũtharia nyũmba-inĩ ya Ngai hĩndĩ ĩyo noguo princess ya Ngai yagaga tondũ nĩ mwa welcome Saitani o gĩkoma kĩrĩa kĩarĩ kuo mũgũnda wa Eden icio nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ kambũri rĩu niĩ ndakĩhonoka nĩ ndirikanaga he mũtumia wa kinyangĩte kamũgũnda gakwa ndahetwo hau ũguo na karĩ na tũboco twakunũkaga I mean ngĩigua nĩ ngwenda kũhonoka ndaigua nĩ ngwenda kũhonoka rĩ ngĩra mũtumia twarigainie hau atĩrĩrĩ warĩ muonoku ngĩmwĩra niĩ ndĩraigua kũhonoka na ndiũ ũrĩa ngwĩka akĩnjĩra wona warega kũhonoka ũkũhũrwo nĩ Ngai na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndakĩhũre ndendaga hũre menye kana ekuo tamakai andũ aitũ eroria nĩkĩo kĩigaga Ngai e muoyo Ngai e muoyo ngĩmwĩra ndĩrenda niĩ ahũre menye kana ekuo reke ngwĩre ona ndikũnina thikũ ĩmwe niĩ ndarwarire ati ũkĩrwara ngĩrwara mũno nĩwe wamwĩra nĩ ahũre hũra no hĩndĩ ĩyo ndiramenya kana nĩ kũhũrwo ndĩrahũrwo no nĩ ndarwara ngĩthiĩ gathibitarĩ getagwo Park Road ndathiĩ rĩ karĩa ke harĩa Polytechnic ndathiĩ rĩ ngĩrwo nĩ maga mũrimũ thiĩ Kenyatta ngĩandĩkĩrwo marũa Kenyatta rĩu ndathiĩ Kenyatta hĩndĩ ĩyo my sister rĩ arĩ kũu MTC ngĩkĩmũcaria akĩndwara thibitarĩ rĩu njikarĩte thĩ njarĩte raini rĩ he mwanake wetagwo Joash Mũikamba ararĩrio nĩ Ngai thiĩ ũhunjĩrie mũtumia ũrĩa akera my sister ndĩraigua kũhunjĩria sister yaku ihonoke sister yakwa akamwĩra ndũthiĩ ũmũhunjĩrie anguhĩrĩria agetigĩra agacoka na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mateaga mĩoyo makorio nĩ Ngai tondũ ũraringĩrĩrio nĩ Ngai ũkahunjĩrie mũndũ ũgetigĩra rĩu rĩ niĩ ngĩgĩtonya kwa ndagĩtarĩ agĩthima akĩnjĩra ndaramenya nĩ nakũ no nĩ ahe tũtawa twa 48 hours ndaga gũka wega njoke kũu ngome rĩu mandore ngĩkĩinũka hĩndĩ ĩyo ndirarĩa kĩndũ no gũtahĩka ndirarĩ ona kĩ my sister akĩnjĩra ũka tũthiĩ kũrĩa dining tondũ nĩ thaa 10 tũkanyue cai ngĩmwĩra niĩ ndirenda tondũ ndirarĩa akĩnjĩra ũka tu ũkaniĩ rĩ
ni ngari ari nie twakinya ri ni ndanyuire gacai na mugate wakitwo mama lady iri hana ndimu tugikara metha yetagwo Jerusalem aya na ni kuri ngietagwo Sodom ngaigua ndi very uncomfortable ngaigua kabe ngiriria ya Sodom aya ndurende na Jerusalem asa tondire wao na ni ti ngoma niguo tuikarite go my sister agitaje waci hebu kuja ndio huyu my sister Joashi agiuka nake ngari kiguya evangelist kiguya anjuririe unataka kuokoka ni ngiuga India menyire ni atia ndiroiga ngiuga ndakiuga ri ona ndigirirwo guoko ni mundu ona ndiugithirio mahoya maria meragwo cokera ni no kuhoya hoire no akihoya ri ndaiguire ngofia iria ina maguoya thiini ino rugari muno ya nyingira igikoroka nginya maguru ngiuma hau ndari monu kai already wetagirirwo uhonoke niwe wamwirire akihure ni akihure ndakinya ri ngira mutumia ora ni honokire ngurwera igwa wega ngira muthuri ni honokire agakira ngamura ko tarakena to ndaraigua ria ndiraigua na nie ni honokire ngikihonoka na njira nguhi ngithie kanitha wa mwathi ndathie kanitha wa mwathi kurio no kwenda ngwataniro ngioya guoko irehwo gwakwa riu riria muthuri aiguire ni kurehwo gwakwa ngirwo ni ndu icio rarehe gwakwa ndieciragia ni akurakara na riu ngithie ngigitengera ngithie ngira muiritu ngithie wira andu agwataniro matire ni aregwo gwakwa akinjira ndingiota kumatiria ni gutiari thimu hindi yo ndiona kuu matuka-ini ngigikuruka ngikora andu agwataniro me hauja menjetereire ngikimahingurira ndamahingurira twerwo hindi ya uira ndokira ndaheanire uria wothe muthuri anjirire wothe nao makihoera makihoya reke ngwire muthenya ucio riu ndakiheana wira na ngwataniro yari njega muno yari kari magithie ndari aracoka tondu hindi yo ire muru wa nyina magithie makindigania nyumba na akoretwo ingira kuma wira tondu arutaga wira agoka ringi agarara muthenya umwe ungi agoka ni ngitigwo na guoya munene muno riu ndameraga uguo mahoere Ngai anjiguire tha na ndakwira oka arugamire murango-ini akinjuria kageni mathire ngimwira ni mathire kama githire na ihenya atia ngimenya Ngai ni aiguaga Ngai akianjia kunyonia ekuo hau niho ndambiriirie kumenya Ngai ekuo riu ngigithie na mbere ngathia kanitha ndagia twana twakwa ngatukua twi tunini tugathie kunene muno kanitha riu kanitha-ini ni hakinyire handu muhunjia agitu point turiganona agitwira ni arenda tugatongoragia githomo ukahunjagia thikiria ngwataniro uguo na kanitha witu toria mwe kanitha wa Margaret wa Ngari Ngai ni aragia muno riu guo uria twakoragwo naguo wa Ngai riu Ngai andwarie kuru ndiraigua riu akiaria maundu gwikite gutari mundu kuonire ni auga na uhoro ucio kimakia muno kinya ukiruta wira pastor arega kuga emeni waigua atongira thi kumerie ugecia kara kuona tugikara na guoya wa gwitigira Ngai muno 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 na ni hakinyire handu ngiambiriria kuigua Ngai mwenyewe akiguthira muthenya umwe tu na njira nene muno tondu kwari undu wathia na mbere kanitha andu makirwo mehinge na tondu ni kuri andu kanitha-ini marauga mutikehinge nie ngiuga na nie ndikuhinga ng'anie matarakihingana ni wanene muthenya ucio wa mahoya ngigua kethie tu mahoya macio ngira muiritu ngiduka tuthie mahoya akinjira nie ndiguthie ngimana tuthie tu twathire twakorire mutumia uria waigite kuhingwe wiki ari mukongo riu rira twathire tagwo Feza rira twathire riu nie ndaturirie maru ndina ruo runene ngiendaga kumenya Ngai ni woroigire
Ke ngwire ngaigua ta ndirenda guthie na kuu na thiomi. Ni ndaiguririo na thiomi ngibatithio. Ndaingira rũĩ kubatithio niguo ndaihũririo na thiomi. Ndoimire ngĩthiomaga. Wangarĩ agĩcoka akĩnjigĩrĩra moko rĩngĩ. Ngĩhono ngĩthioma biũ Margaret Wangarĩ. Ũcio nĩ mami wakwa wa kĩroho. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa twakĩiguaga Ngai agĩtwarĩria nĩ twagire guoya mũno mũthenya ũcio rĩ. Ndaiguire ndanyitwo haha ngĩigua gĩkobia kĩrĩa ndaiguire ngĩhonoka. Kumbe nĩ hinya wa Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndaigua nyitĩtwo haha rĩu kũratha kũu ngũratha ngĩendaga na itekwenda. Ngĩratha ngĩrĩkia no ndingĩririkana ũrĩa ndoigire tondũ ndarathire na ngĩaria na understanding. Kumanagia na hau rĩu ngĩambĩrĩria ningĩ gwĩtigĩra Ngai na level ĩngĩ na ngĩbanga kũmũcaria ngafastaga ndĩ nyiki ngathiaga kanitha-inĩ ngaturia maru ngera Ngai we tondũ wĩ muoyo ngamwĩra na ngamwandĩkĩra ngona akĩhingia ngĩtigĩra Ngai. Nĩ twathire ũguo na njĩra nguĩ ngĩambĩrĩria kũigua Ngai akĩnjĩta. Ndĩ mahoya-inĩ ndĩyo nĩ thire ũguo nĩ nyambĩrĩirie biacara yakwa ya mboga na to mboga oro ũguo nĩ biacara yarĩ nene tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndendagia apple 90s. Nĩ ndendagia apple nĩ ndarindaga marigũ na gatuka gakwa karĩ kaihiga. Nĩ tũthamĩire kĩno hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ atũheire mũgũnda na mbere ya tũthame nĩ rĩu ndĩrahiũhia nĩ ũndũ wa mathaka mbũri. Nĩ twahĩrĩirwo nĩ nyũmba indo ciothe igĩthira. We na mũthuri waku na ciana ciakwa no ciana ciakwa itiakuire. Ngai nĩ mũnene. Ngai nĩ amahonokirie tũrĩa tũnini twarĩ nyũmba. Niĩ ndimenyaga nũ watũrutire na niĩ ndarĩ mũgũnda. Rĩu hau nĩguo twagĩthire kamũgũnda karĩa twasĩvĩte mbeca tũkagũra kĩno rĩ tũgĩthamĩra kuo. Rĩu twagĩthamĩra kuo nĩ ndathire na mbere gũcaria Ngai na nĩguo akĩheire biacara kĩno ya mboga. Ngĩkĩendia mboga na kũu nĩ ndarĩire thĩna mũingĩ mũno kĩno mũno. Niĩ thĩna mũingĩ andũ aitũ. Na nginya mbara cia kĩroho cia kũhũrwo kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndathire nduka-inĩ ĩyo yakwa rĩ nĩ ndahoyagĩra andũ makahonoka nduka-inĩ. Ngĩambĩrĩria kuona Ngai na nĩ ndahingaga nduka ngathiĩ kũhoya. Mũthenya ũmwe nĩ ndahingire nduka thaa 7 ngĩthiĩ kũhoya ona haha ũguo rĩ haha nĩwona rũhara rũrũ ndatemirwo nĩ ndirica ngereire ndirica nĩ ũrĩa ndĩraigua mwaki wa kũhoya. Kumbe nĩ Ngai ũrenda kũnjarĩria akanjĩra nĩ ndakũne rũthanju. Ngarega ngoiga ũcio ti Ngai. Na ndingĩra mũndũ tondũ ngũkĩrwo rĩu ndĩrenda gũtuĩka pastor wa kanitha. Rĩu reke ngwĩre na ndiũĩ kana nĩ tũkũhota kũrĩkia ndeto icio ũmũthĩ. Ngĩambĩrĩria kũgĩa na mbara nene mũno tondũ rĩu nĩ ndĩrerwo nĩ Ngai ũige ona na ndũgetigĩre nĩ niĩ ndagũtũma. Ngathiĩ ngoiga na ũndũ ũcio ũkahinga. Na mũthuri wa kanitha nĩ ekũrũgama na mũndũ akĩrũgama kwĩyugithia nĩ Ngai ũroiga. Ngauga tu mwathani akanjĩra ndigetigĩre. Niĩ ngĩambĩrĩria kuona mathĩna maritũ mũno. Rĩu kĩrĩa mũthenya ũmwe nĩ ndahingire nduka thaa 7 ngĩthiĩ kũhoya nĩguo ndaharagwo nĩ haha. Ndarĩkagia mahoya thaa 10 nĩguo ndeiguire kũrĩa nyuma na kũu cia hwaĩ-inĩ. Ngĩteng'era ngĩthiĩ ngĩhingũra. Ndahingũra ndendirie 7,000 90s. 7,000 kĩrĩ ta 70 na stoko ndĩnathira. Rĩu njĩraga andũ ndũkanage gũtiga biacara yaku ũthiĩ ũgekĩre Ngai ũndũ. Ngai no akũrathime na ithaa rĩu. No akũrehere customer cia ithaa rĩu ũgĩe mbeca nyingĩ mũno. Rĩu ndatungatire na Ngai o ngĩhũraga biacara ciakwa na ngĩhunjagĩria andũ makĩhonokaga. Ũguo na ndona kanitha-inĩ mũndũ ndaroka ngathiĩ kũmwetha gwake mũciĩ.
nagoka nginya muthuri umwe akinjuria rimwe atiriri uhunjagia ku ngimura ni ndire muhunjia ni uri arona uretha nginya ndungata ndina kio giki na guthie gwetha andu mathike kanitha na magoka na kanitha witu kigia andu aingi muno na ni ndirikanaga muthenya umwe ndacamanirie na mutumia akuite mwana murwaru akinjira nyina wa Njenga mwana uyu ni murwaru ngimuigirira moko mwana ngimwira thie mwana ni ahona okire kuruta wira Sunday kumbe ni bara ndiregirire akiuga ye mutungatiri we guku nyina wa Njenga uria ni warahoire mwana wakwa arahona reke aya maigue ngiambiriria kuona Ngai nginya kwa nyumba kamwana gakwa rimwe gagiuka gakiriagwo ni mutwe maithori maitikaga uguo ni ndagoka ri ndathire ngioya maguta ma liquid ngihaka ngimuhaka haha mwana akigwa ngitigira agiukira atengerete guthie kuhura mubira atari handu riu ngiambiriria kuona Ngai ndi wakanjira ni ngukuhuthira ngarigwo riu kuhuthira atia Ngai akinduta maundu maingi akinduta guthoma kiugo giake na gwitu gutiari ati guthoma kiugo kanitha itu kwari uria mundu kiugo kinyitagwo kimwe ikahunjio kiugo kiu Ngai akibundithia akiambiriria kunjira nginya thomage mabuku kamuria Ngai nguruta ku muru wa ithe witu hindi yo ndi makinya-ini ndorete weru-ini oi ngirwa atiriri thie hinge wira ndimwite full time ngoria kagukoragwo ndu tocio ni Ngai ndiroria yo gutire gicio ni ngoma aranjarithia Ngai agatuma andu magoka makanjira Ngai aroiga utige wira ngoria ngutiga wira ciana ciakwa iria giki wira wanjirie guthira muhunjia ungi witagwo Pastor Mworia tugicamania ndamuhoro cia kinjira mwari wa ithe witu nderire ingiregera gitara-ini ni guthario githaragio gitara gigithario wira uria ugithira na hakwa ayuraga andu uguo to ni ndathomete kindu gietagwo business exploits na ni thomithagia andu ono muthi uyu business exploits kwari ungika exploits na business riu ni ndekaga uguo ningiahingũrie nduka rucini nyambe hinge njurie Ngai no wina thina ugeke wega Ngai akanyonia mutumia urarie ciana ira itarite ngekira indo ngatengera gwake akanjuria umenyire ati tutina ria hwai oi na hindi Ngai ni akwariirie na hindi Ngai ni anjariirie nduka ndahingũra nduka andu makaigũra uguo na mundu na mbeca ciake moko riu we wina kindu giaku na korwo ni kanitha ni no muhaka ingĩarutire gĩcunjĩ gĩa 10 maruta ma kanitha ngaharia mbere nga make sure gitambaya ni kiega ni kieru mahua ngagura ma kuiga kanitha na gutire mundu uranduma ndungata cia Ngai ngacirathima nginya ni ndathiaga thoko ngagura ikonia igima riri na waru ngoka kinuthu kiria gia ikonia kiaku kuiyura ngaigirira mugongo ngatwara kwa pastor no ne kumagaira waru no ne gukimahe irio ndiui ngatwara gwake nigetha he mutungatiri gwake gutikage irio riu maundu macio ndaneka riu riria ndetungoria ng'ani agithitio magirwo kuruta wira ucio ni tinie kumbe Ngai ni anjitite ngikiingira weru-ini wari muritu muno weru ucio ni ndambiririe kugia na bara kanitha-ini bara nene muno na hunjia aria maratuhunjiria riu ngarigagwo nguthi kurio muhunjia ungi agiuka kanitha-ini akiuga mutumia uria murona haria uria ni ndungata ya Ngai nawe pastor munyite guoko murute aya pastor riria amenyire uguo riu igituika bara mutumia wake akirehe thina muno tondu eciririe riu ni ngukioya muthuri wake ayonire ta he nondu ni ndiui na ni riu ni nyendete maica mothingu ni undu wa kwenda kumenya Ngai ora ukimenya haria u tondu nginya umuthi unduraga nyendaga kumenya Ngai na ni ndarire thina muno twahinga nduka iyo muthuri wakwa kawira karia andikitwo mutumia uria wamwandikite arenda gukoma nake muthuri agoka akanjira tondu muthuri hindi yo ni ahonokire no mbere ya ahonoke ndangiongire gukwira tiga kunjira ni andie ni atiekaga tondu nginya ni ahuraga bara muno ni undu wa kanitha ona ha uguo ni ndiruhara wa gutemwo na banga ni muthuri nginya kundemaga na banga
kinya kunyita banga guo andeme mutwe ti banga cuma ngamurora guo ngamuria wanjuraga urikomaga nau akarekia cuma akamerekia rimwe na ugiothio no Ngai kuhe to ni aramenya riu hau maundu ni meguthuka niguo realize riu ti ngoma thiini wake niguo realize haya no finally ni ahonokire na akihonokera nduka-ini iyo haya ahonokeire nduka-ini iyo iyo yana kanitha riu na njira nguhi ahonoka riu ni akionire wira mbere iyo ni abutitwo wira tukaria thina muingi muno tukaga irio riu hindi no riu ni akiona wira ungi mwega ni tuona wira hindi iyo riu wira nditigire wira agikinjira riu nie mutumia ucio maundu maria aranjira ndikuhota na ndatiga wira ngimuria riu tuririaga ki agiuka mucii tugiikara ni twarire thina muingi muno nie ndire ndararira ndi gwitu no ni ndariirie ciana kwa muthuri kwa muthuri ni ndariirie ciana ciana ciakwa cianararira muthuri wakwa no ha mirigo akanjira ni akundiga ngamwira thie ithuĩ na ciana ciakwa Ngai ni agututeithia ati muthuri akauga ni aguthie na wakamwira wenda guthie thie tu ithuĩ tũgũikara gũkũ na Ngai ũcio tũhoyaga ni agoka akiaga guthie no Ngai no agiukire na Ngai agiturathima onokorwo ni aturathimire undu tutariagaga irio to ni ndirikanaga muthenya umwe atumia matumirwo gwakwa makinjira nyina wa Njenga Ngai oiga ndugucoka kwaga irio cia kwe ciana na ndugacoke kwihinga ringi riu to ndaturaga ndihingaga ndahanaga kana ngimwira mutike mwire akihe I could question God anyhow. Mutike mwire akihe mutumia magitheka akijani agukwe ndie ndaga hindi yo ndiari nginya nguo Ngai akiambiriria kuhe nguo cia gwikira Ngai akiambiriria kuhe opportunity cia guthie kuhunjia mahunjio ma mbere Tanzania ngithi ngihunjia na ku Tanzania ngiona Ngai na njira nene na thutha wa uguo ni twagikinyire handu kanitha ucio twathomaga ugigiatuka nake muthuri agikorwo ni akihonokire riu ni guikara kurora muthuri nigetha akirumia honokio tondu twatiganirio guo na Ngai ni amuteithirie na akirumia honokio na thutha ucio ni ndaiguire mwathani njorotithiria nyambiririe wira wa Ngai nyambiririe ministry na ngagikoragwo na ngwataniro nyingi muno cia Miss Interdenomination ngona andu makihona ngona andu makiigurio na roho ngona hinya wa Ngai ukiruta wira na ndambiririe kuona nginya gwakwa nyumba ciana ngacihoera ikaiyurio na roho ndikairitu gakwa kamwe gatahoirwo ni mundu ni ndamerite matiguthie kanitha kairitu kau gatigwo mucii gagicokanĩria ciana ciao makioya tucuku makianjia kũra ndarama na indi amahoyaga ri kambiririe kwaria na thiomi riu aya ngimokire makijia mami sikwe kwaragia maundu ngimenya mwana uyu ri ni ngwenda kuigua ngimwira ni ngwenda uhoere mwana agithioma nyumba yakwa Ngai akimiririkana na nini ndathondekete altar ya nyumba yakwa kigongona ati no muhaka tuhoyage hwaini no muhaka tuhoyage kiria turenda ngamuria mukwenda tugie ki makoiga tukahoya tukagia indo ciothe iria tukoragwo nacio ithuĩ ni kuhoya Ngai nake Ngai agaturingira ciama agatuhe magithoma na makirikia wega ni undu wa Ngai na umuthi uyu gutire mundu tenyitiriire hake no tari na family yake ucio ni undu wa gucokeria Ngai ngatho na twagiikara na muthuri wakwa ni aingirie thiini wa urimi wa mahiũ tugigithie uguo no rimi wa mahiũ na nie ngihunjagia na 204 ni ndaiguire Ngai anjariria na mugambo apart from maundu ma ndirahunjia tondu thutha ucio ni ndanjitie kanitha ucio gikorwo na bara nene muno
ngiuthamia ngiutwara Kamiruthu Kamiruthu ngihingura kanitha na nginengera muthuri ungi mutungatiri witagwo Wambua nginya umuthi no akoragwo na kanitha ucio ngicoka riu niguo ndaiguire Mwathani ona ni ndahingurite ungirungai na mutungatiri ungi wetagwo Peter Mwangi nowe ni aremirwo ndakorire ahingite kanitha itoi na wari na andu wari mwega na riu ni ndaiguire Mwathani akinjariria uhoro wa atumia hau niho Ngai aheire Arise Woman of Africa ngiigua na mugambo audible itari ndaigua ngiamba ngimaka ngiuria Ngai uyu ni kuga atia Ngai ni akiheire uhoro wa mutumia wa Africa akihe uri atumia Africa maturaga thutha na nikio Africa eturaga thutha no atumia Africa maheo nafathi Africa ni gushine mutumia akinjira mutumia niguo bururi niguo kanitha mutumia niwe mucii mutumia niwe maundu mothe nginya Africa etagwo she ni mutumia no ngithio muthe kanitha ukore atumia matahoyaga kanitha wina atumia cie mbimbi kanitha ucio ndurugamaga wambiririe na mutumia wa mutungatiri unuona riu atumia mero nene muno kuma riu nie ngikihoya Ngai ahe uria ngwika ngigithie na mbere ngagikoragwo ngekora ni ndiretwo micamani-ini ya atumia ngithie uguo Mwathani akihe uguurio nginya uhoro wa andu ethi nginya uhoro wa boy child niwe waheire na niwe wandutire ati mwana wa kahii niwe wi mbegu nikio riu ndambiriirie uhoro ucio wa kwariria andu ethi ngaragiria micie family tondu mutumia niwe nyumba mutumia nyumba ngithuka ni mutumia ungiurio mutumia kwoguo ni ari role munene muno ya guthaka thiini wa nyumba na uhoro wa mutumia Mwathani ni anyonirie uria mutumia akoragwo mbitwo na athi agathiu kuonania no akue maundu maingi muno no arume makoragwo mehua frat ginya githi no uge ni gukaroka na kuri amwe mahana ona no uge ni kamuti riu maundu ta macio mutumia ona riria kugerera maundu marito akahota riu nie koro dia ikarire wega ndingiari na mucii na ni twaikara na muthuri wakwa na kuhunjia ni hunjitie ona ko ndihunjitie muno Ngai akahingurira njira ngahunjia Uganda ngahunjia Tanzania na ngahunjia South Africa na ciama ciake tu Ngai akaningira ciama tondu hindi andetikirire mwito wa Mwathani muthuri wakwa ni arakarire muno akinjira kuma umuthi menya kai ni nduru yakwa ndukona ngikimwira no wega riu kuu guothe ndathiaga na ciama cia Ngai nginya umuthi unduragio ni ciama cia Ngai Ngai tu niwe unduragia tondu nie ona ndie ndathie kundu kwira andu ati ni ndirendia mai magure kana ni ndiraitiriria ni ndirahe andu cumbi ndire maundu macio njui Ngai uria wa iguru uria nduraga hoyaga ni ndirenda kumumenya Ngai ucio niwe undeithagia nie na niwe njitagia na akahe na ndari anyima riu ni twathiire uguo muthuri wakwa akirwara 2019 akirwara muno akirwara cancer uhoro wari muritu muno mwaka ucio wothe arwarire 2018 2019 gutire wera ndarutire ona ndiahunjirio na atia na ugikinya 2019 mweri wa 10 mweri-ini wa 10 tukiona ngimutwara India ndamutwara India agithondekwo na ngiona no ta Kenya tu advance yao no hanini no ni agikwirire India maundu marito muno ngicoka ngikimrehe guku ekimba keinde mwira ni ndoririe Ngai ciuria nyingi muno ngikimuria thutha wa guthinika uguo wothe o riria turathie guceturu na ciana ni inenehire ciana ni ciirugamirie o riria turathie kurugamari ni wa mukua ngikiuga Ngai we nduragio ciuria na nginya umuthi uyu ndie ndoima kwa Ngai
na nĩ ndamenyire atĩ nĩwe mũthuri wakwa. Ngĩmenya nĩwe ithe wa ciana ciakwa. Na nĩ ũndũ wa kũmenya ũguo niĩ ndarĩ anjagĩra kĩndũ ona kĩ. Na ndiĩ ndatiga kũhunjia Jesũ. Na kambũri kengwĩre hĩndĩ ĩrĩa ũkũnjĩta ngoka haha njiguaga ndĩkĩte mũno, na reke ngwĩre ndiguaga ngĩitanga mathaa makwa. Niĩ njũkaga haha ndĩrutĩire, nĩ ndũgamagia ũndũ ũrĩa ndĩreka, njũke haha nĩgetha heane ũhoro wa Ngai, heane ũhoro wa ciana, niĩ itegũcoka na thutha, tondũ hatirĩ ũndũ ndĩragia ta mwana wa kahĩĩ Mount Kenya region. Kuoguo kambũri ndio kwa Jesũ. Amen. Nĩngiuma. Amen. Rĩu ngenagia mũno, especially wĩ mũtumia rĩrĩa ũraria ciugo ta icio, tondũ atumia aingĩ nĩ matigĩtwo nĩ athuri ao, angĩ ũkona tũcaitani nĩoka nĩehanda nĩeharagania mũciĩ, rĩngĩ ona mũthuri agĩthiĩ arĩ mũtungatĩri, arĩ na ũhoro mwega, ũgakora mũtumia nĩaremirwo nĩ gũkinyũkia ũguo atigirwo. Nĩ kũrĩ ona athuri atumia ao mathiĩte marĩ ũhoro-inĩ, no ũgakora mũthuri nĩaumire ũhoro-inĩ ũmwega, ciana igĩtuĩka mbũrĩri. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ Apostle, last time nĩ twaririe ũhoro wa mĩciĩ mũno haha, na nĩkĩo na thimũ nyingĩ cirahũragwo nĩ ũndũ wa mĩciĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩngĩ ona ti mĩharaganu, tondũ angĩ nĩ hĩndĩ mahikanĩtie, nĩ hĩndĩ mena mĩaka 5, angĩ mena mĩaka 10, angĩ mena mĩaka 2, no bara nĩ ta kwa hutu na tusi. Angĩ mĩciĩ nĩ ũrakora atumia aingĩ athuri ao nĩ atungatĩri kana nĩ ahunjia, no nĩ ũrakora mĩciĩ ĩyo nĩyo ĩna bara mũno, tondũ nĩ ũrakora rĩngĩ mũthuri ũyũ rĩ nĩ agĩire na kampango gakando, kana rĩngĩ mũhunjia ũyũ rĩ nĩ agĩire na mũhiki handũ, no watuĩria wega rĩ nĩma ũguo tiguo mũhunjia ũcio agĩbatiĩ gwĩka tondũ Ngai ndarĩagĩrwo ngũrũ na ndanyũrũragio. No ũgakoraga atĩrĩrĩ, hena thĩna wagĩire mũciĩ ũyũ, mũtumia akagera yake, nake mũthuri akagera yake na nĩ mũtungatĩri. Ũgakoraga rĩngĩ angorwo nĩ gĩtina ta kĩu, angorwo nĩ kĩgongona ta kĩu rĩ nĩ kĩaharagana, kana ũgakoraga rĩngĩ mũthuri nĩ arwarire, kana ũgakoraga rĩngĩ ciana o mũndũ agerire njĩra yake na mũthuri nĩ mũtungatĩri. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, korwo no njĩtĩkĩrĩke nĩwe, hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tũgũikara haha thĩ tũkorwo topic itũ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ mau, ndiũĩ we ũngĩona atĩa? Ũguo nĩguo ingĩenda, tondũ mũciĩ nĩguo mũthingi wa maũndũ mothe. Bũrũri ũyũ ũngĩaga family gũtirĩ bũrũri, kanitha ũngĩaga family gũtirĩ. Family nĩyo mũthingi wa maũndũ mothe, na nĩkĩo Ngai kĩambĩrĩria ombire mũndũrũme na akĩũmba mũtumia, akĩthondeka mũthingi wa family na akĩmera maciarane. Na no nyende gũkwĩra mũthikĩrĩria, kwĩ ndeto imwe itanaheana niĩ ndinaheana ciothe. Kinya niĩ kũrwara na Ngai akahonia ndigĩtie hanini kũingĩra kaburi. Ngai nĩ ahonanagia, niĩ ndanahoera andũ makahona, ndanahoera andũ makagĩa ciana kambũri. Niĩ ndanona Ngai na maitho na ngumo nogoci-inĩ ciake. Ndanahoera mũndũ ũragitũka ihĩndĩ rĩrĩ rĩkĩte atĩrĩ rĩgacoka na akarũgarũgaga, ngamakanie tondũ Ngai e muoyo, na Ngai ũcio no ahote kuonia family. No ahonie family, no ahonie family, na family citũ icokane. Na atungatĩri, mũmenyage atungatĩri, wabici ĩyo ũkoragwo na ndĩrarĩria atungatĩri inyuĩ, na niĩ ndĩ Apostle no njarie. Wabici ĩyo ũkoragwo nĩ Ngai wa gwĩkĩria wabici ĩyo, na ũngĩmĩ abuse we gũtikĩrĩ mũndũ gũkũria gũkũ thĩ. No ũririkane kiugo kĩa Ngai kiugaga ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ nĩ agaikio gĩthĩi ngingo. Niĩ mũirĩtu na ti mũhonoku wanjĩria, ũka ngakuonia harĩa manyuagĩra mena o mũndũ na gacungwa gake. Ndamwĩrire ndikwenda. Nĩ ũregaga, ũka. Ngĩmwĩra niĩ ndikwenda. Nĩ tuonete maconorithĩtio nginya TV-inĩ mena ciana, wonage ciana nĩ nene, ũngĩ ũkaigua nĩ aranyitire mũirĩtu, na tondũ ndanakĩmũhe mbeca rĩ agoka akamũrutania haha nyamũ-inĩ ici. Rĩu nĩ tũiguĩte maũndũ maingĩ maritũ mũno, na mũmenyage nama inyuĩ ng'ondu icio mwaheirwo, mũtiaheirwo mũrĩage ng'ondu.
aca mwaheirwo ng'ondu mucirorererie kwa Ngai mwaheirwo andu acio muhetwo igatuika we pastor iyo ni cukuru tondu gatagati-ini kau ni gukuma hunjia no matume mathie makahunjie tika gutuika wa kunyita andu guo kana atia wa kamburi ukanyita andu ukamate ukimahinyagiriria ugikomaga nao ni uru Uye. Kwa ha gukoma nao. Ithe kanitha ndwathira? Ni wathira. Kanitha wathira arafu no korio. Ni ogekiro ihiga ria githii ngingo. No umenye kwina matigari ndukariganirwo. Ni kuri matigari. Gaide yagagira. Gaide yagagira. Guku ni mitambo iria nikio kiigaga. Ngwiciria iyo no topic iria gakorwo njega muno. Iria twaneka muno guku mitambo-ini ya nikio kiigaga. Maundu mangi ni mari kieha muno niguo ati uhoro ucio tuheanaga tukorwo twikiritwo thiini witu ni Ngai nigetha apostle twira ati nigetha turorererie andu kwa Ngai actually na Biblia ikuyu kiega yuga turorererie ni tondu wa mathaa maitu na ndagika citu apostle Ngai akurathime Ngai agwike maundu mega amen nigwenda uheane namba yaku ya thimu briefly namba ya apostle ni 0720 9 7 1 8 3 2 0720 971 832 hiyo ni namba ya apostle wewe kunene hurira apostle thimu bwaranirie nake ndirakuria ndiri undu ngona kana nyone mundu mwega kana kindu kiega njage guka haha ngurehere nigetha tucie hamwe nikio kiigaga family oni apostle witu riu ni turiukaga nake maingi nigetha tukarie ndeto cia micii nigetha tukarie uhoro mwega wa mwathani Jesu na nikio turaheana namba ya apostle ya thimu namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 0723 023 684 tuhurire ithimu niguo mariko mage muga teithanagi arinyu o mundu na mundu uri ungi maundu maria mamuhinyagiriria nigetha muhingie watho uria Ngai athanite hindi urahurira thimu kana ukahurira apostle tukaranira tugacenjania ideas turakorwo tugicenjia watho uria Ngai athanite no gikorwo wina undu wi hau urakuhinyiriria ukahaha twaranirie no ukorwo wina murimu no ukorwo wina bills cia thibitari ukahaha twaranirie nawe twaririe andu matuhe uteithio no ukorwo wi hau na niwendaga kuina na ndu uria mundu aibagiriria niguo hurira namba ni ndita kamburi ndina experience ya kuina miaka 27 no ukorwo wi mutumia hau muci waku ni guthira urathira uyu apostle muhurire thimu Ngai amurathime muno Ngai aromwika wega ni tondu etagwo Ngai na wandu othe moige amen.